ngeithike ngoro wathekia ino theke ngoro yakwa icanjamuke witagwo atia ni ngwitage Machete woneire haraihu ukiingira ugikinyokia tambarathi nono thaka waku ndamaka ndaigua ta ingigwa nditaiga nguria witagwo atia ngwitage ngoro wanjareria no ngene na ndakugeithia ngeithike ngoro wathekia ino theke ngoro yakwa icanjamuke witagwo atia ni ngwitage tarora one oria hingirwo kanwa matane kangarire oria ndiraigua ndie gutiga njaririo na kava unume ona ngimenye oria waragia ona ngimenye oria waragia tarora one oria hingirwo kanwa matane kangarire oria ndiraigua ndie gutiga njaririo na kava unume ona ngimenye oria waragia ngoro wanjareria no ngene na ndakugeithia ngeithike ngoro wathekia ino theke ngoro yakwa icanjamuke nini onyende riu wende kuhana uguo wenda tu okugeithio tu kamaru city ni rwimbo rwa wendo mutheru wendo tari naki ati njariria tu na kabaonume aringi menyo leo kiaragia tugitiri handenda na mwageithio muno ni theia mitambo-ini muno asanti sana muthuriti theia ni ndona langeigi mario kou mutumia wakwa arageire mwana na mundurume ungi ucio no wendo kweli ndeithiai mimi nimeoleka kwa mbaba na niko na 40 years na yeye ako na 67 na hataki kujengea kijana yangu nifanye nini Ken Bogo wakauga love is a show atire love is just a show hai Mike na Kimure nimeolewa for 15 years nimepitia vitu mob sana but I love my husband so much right now ameingia category disabled cause amekatwa mguu but siwezi muacha niko na 5 boys na yeye please help me tell him bado nampenda hata kama ako hivyo Hello sio naona leo na han hodeda tuigire an asante sana an mukiri from Odhero mwe na muthuri wako mukirorera an mukiri ugeithie muthuri ucio muno na mugitwire uria muragika Valentine ino no haha ni hodeda tuigire kari ha ukorwo twina wendo wama pure relationships tugwikatia tucokio horo ucio wa pure relationships wathikiriria ndeto cia maitu mami muthe wathikiririo kaigwa ndwa mai na very pure relationships matiari thimo no mera na macemanie Kenya cinema hau niho megukorana thairia marera na ite macemanie tugwikatia tucokie wendo ucio wa kiambiriria relationships iria ciari kuo ciama gweciria wa mbere reke njuge andu matithia kanitha thiku ici which is very unfortunate andu ni mariganirwo ni Ngai andu mangicokerera Ngai that is the beginning of good things how niho no ingiuga tungicoka kanitha na tuthome kirikaniro na tunyite kirikaniro ria kiroiga gweciria maundu maya mangi mothe moka me aligned undu ungi ni andu maheane itio wahe mundu gitio ri tuge for example wikaire tu kanini we hau muci ni urerorera na we mwanake munini na maybe ni urenda gukorwo in a relationship mugikorwo muheanite itio na ni mwendaine so love ina wendo korwo na respect nyingi muno gitio kingi muno nona no ingiria Ngai no ingiria gitio koguo gwiciria wendo cio ni ugutherema that is my opinion yeah ningikirira cio icio tani ndaigua karia wega muno makiria waria wega muno Ngai ugaga atiriri Ngai niwe wendo koguo nikindira kidira cio icio ati Ngai we mwene ni wendo na atiri hindi ngiuga ati ni nyendete Ngai aikorwo ndikwendete we koguo uhoro cio uiga uhoro igie kanitha na uhoro igie Ngai andu metigire Ngai thiini waku wakorwo tiriri o wira uria rutaga we ni wetigirite Ngai thiini waku na hindi ria nditigirite Ngai ri heto maundu tuingi muno itangi gwika koguo we mwiritu ndungithaka ndungithaka nyungu tonore ni wina mihaka yaku huga atiriri haha honi ndutitwo Ngai ndanjirite njikio
kirikanio nyonaga ino rihadi agirwo gwikwate tondu kirikanio nikio kiagirwo ko guide uria wagirwo guikara maisha ma kawaida waganu wekuo no ni ukiriririe ningi ukaingia muno makiria koguo andu magerie kunyihia ki o mundu we mwenye ugetere ni yakwa ri ni ndari mundu mwaganu no rureke nyihie ki maereke ngarie gwikate koguo uhoro cio wiga uhoro igie ngai andu metigire ngai thiini waku nigetha wende mundu uria ungita uria we wendete tugie na uhoro cio wa gwitigira ngai koguo kiambiriria no uguo kare uhoro no nginyagia andu mambe gwitigira ngai na andu macokerere haria wendo cio wa ngai wakaithia twanjitie wendo uyu ungi gwithi kuhura githako kamenya ngai ni arakuona orere wenda kuhura hianyu ukamenya no pasarafian ati ni twaregire kanitha that's the truth ni twaregire kiugo kia ngai ni twaregire ona ukorwo tugithikiriria mataro maria muraheana tugwika atia tucokie wendo cio wama gwiciria love is a journey wendo uhoro wa wendo ni thabari tondu ndirauga uguo ndigacokere uria moiga wendo ni thabari is a journey andu makorwo merede gutwara na thabari-ini iyo ya wendo na ngirora wendo ndoraga wendo ta nyumba wendo ni ta nyumba ntagwaka nyumba wendo ni uri muthingi mwambiririe muthingi-ini you build the relationship utekwamba kuingiria maundu maya no ndwambagia na kuhaka rangi besa ciukaga kuhaka rangi mitoka ino gutwarana Mombasa na Dubai na ndue ni ta kuhaka rangi no hatire nyumba yambagia na kuhakwo rangi twambiririe kuria foundation-ini na maybe njaririe muiritu ura mundu urerorera hau uguo foundation-ini ri tikuo gwa kuheana matumbi tondu wakeheana matumbi ri mundu ndakuona bata wa kuiga nguku ni ugwitaurira so foundation-ini we did the right way kwina muthingi na muthingi ne twirane ma gitio guo kare oiga gukorwo na gitio tuthondeke foundation njega undu wa keri tukorwo na thingo thingo na thingo ciaragio horo wa security be secure in yourself witikie uri ohana ndurabatara guthondekwo njuiria ngakwa ngatia nigetha ukorwo wi muthaka kana ukorwo wewe ni mtu wiyitikie na wiyende uria ohana na hari uri be secure in yourself na by that nyumba nere dirisha thigo ne nyumba nere dirisha ne cingiragio theri mukidate hatari no horo wa nduma mwitikire utheri that light gutheranira you know talk to each other tell each other the truth dikwenda kugweta horo wa password na ndui ni undu wa mukoro yani you are dating in the light ni muratheranira na bainyane nyumba nere murango ukoragwo ari uhoro wa freedom. I think it's a conversation tungikorwo nayo about andu gukorwo insecure in relationships ugakorwo murendana na mundu mwendana nake riu igatuikane ta njera ingi hatire na freedom ona wathi wira-ini ukaigwa he mundu we hau reception wauma uguo no cio ratheka hau urira thimu video garura kamera arenda kuona wi ha mwenao egoko gweka hana tari njera undu wa mwisho ni roof nyumba ndingikorwo ari nyumba etari na roof na iyo ingiragio horo wa covering na hau niho Jose na kare mariri horo wa guthie kanitha wendo ucio ukorwo na covering ya kiugo kia Ngai ndungata cia Ngai ukorwo ni wendo wina covering ya Ngai tondu Ngai niwe standard ya wendo na maybe undu wa mwisho ingigweta horo wa true love ne it is there, it can be found, but ugigia uhoro wa gukorwo na wendo ria wa mari is you to be the right person hado ha kumagara oguo urauga ni nderetha mundu uria weri stage ya mbere ni we gutuika mundu ucio we utigane na cheating iyo utigane na umaramari ucio ukorwo we serious ukorwo na gitio ke be the right person when you are the right person wasemania na the other right person ni mugukorwo na uhoro ucio wa gukurania kiwendo kare hekaire tukaingira haha na gaturia kiuria kauga koria atiriri
niki gitumaga ati no nginagia ndagutwara date niene ni nguriha dehe uba tegithirie kurehire ni njetirie ukinya hau kiria mukuria na kiria ukunyua na ringi ona moka nginya na aratao ugwitite mundu mukona ni moka warurungana aroria tiriri kai gutangituika ati umuthi na noigwa ni kairetu kanini niko karoria kai gutangituika umuthi gegwitwo Sylvia koria ati kai gutangituika umuthi nie ndari hande ndita jenga rucio nae unjire ru ni ndagutwara out ni no njuge atiriri oguo Jose ugire mutumia ndangiteithio gukua ihu na muthuri agirwa thithine. So my point is kwena duty ya mutumia na kwena duty ya mwanake. For me, this is me. No, I don't know makorona opinions. No, na haya hiki medete kuriha bill. Ni medete yani watu ni tofauti, but for me ni soft life. Ni nyedete treat me like a girl, you know. Ni dehera okay ni digireha. Okay. Dikoreha. Ni gageria ko imagine tirere. Ni na gageria ko imagine ate. Okay, gitogocokia kiuria kigo ni kirumi. Haria twajiriirie kirumi tondu niguo mundu merirwo ucio ni wira wake ugukari aroiga ati ucio ni wira wake wa gwika atia wa kuona ni kirigwa ati ari hau bakari hake biro ciothe tondu erirwo uririaga cia thithina yaku nake mutumia yake akirotiriri fuata kirimo erirwo fuata kirimo giki uria kiria kiona fuata kirimo giki uriage nderirwo athigina ufuata kirimo giki uria kiria koguo ri wendako ndikiona matiko mirigo ne wira ne ngai akiruta wira wake ku ningo ngai arutaga wira wake ukimurehera bill cio ri ukamenya goci niguo wira waku na eto no ukigirire mirigo yo mingiri etondu wiko wina hikia tano na ni rigwa bill no hote gukimarehera bill icio ni sawa uigirire no korwo niguo no hote kwika te bill ya omweri ni sawa sawa na iko wina position nduri na pesa mutikiayo thidetie yo to kinya muthie Karai mutie. Eni koguo ri wethwe haria gwika atia uri JB ugire ati wethwe haria ugwikinyira undu arese yes ndina murigo njagirwo gukorwo ngikua murigo waku wewe mutumia kana we muhiki kana ki no undu arese haria gwika atia no tumirigo twaku ni twaku kuwa atirumera kirimo giki uria kiria kionire my opinion ne different hanini ni jugaga keep the main thing as the main thing mukorona bisere ya nene ta ni twathie nawe out odorea munene fio na wafata fio ne ate tuma nawe and we were able to spend time kahua gaka gikombe giki kimwe gia kahua ri is not the point kahua gaka is not the point the point ne ate tuma nawe ne tuonanire na twaria maundu maria matukonie na twaka na twendana so the coffee is not the point no so uria uko reha kahua kaure is beside the point is tumanawe na ne tugisemaniria tondu riu tungikiuga ningi mwanake no nginya rihe na kiri na tha ici ri ni hindi ureyaka ne tugithie uhuo mundu mwetimbogo so unaona sahi ndio mimi ninajijenga ndirahingurire gatuka ni hindi ke hari uguo ne foundation ine we will never go out ikatiri muoe muthifura walk kana muthi Uhuru Park kana muthi handu mutakuri hakindu muona na ni mwari ndu rewe honere ni ati tengere ihenya riria aku ukoro thia 100 meters uthia 100 meters kurigana ihenya riria wikaga atia no ndugatengera ni uria ronire mutumia wa jengari ringi arehiro Mercedes wena uwekate uguthi kuia koguo uguo raigwa wangare ugatiriri eka kaundu karia ungihota wekate ni niguo ndiraiga hakwa no horo igie biro ndukona wita mundu rume wikarite ukona ati ni aruta kiveti ni ndigukuhenia jenga tha ici ri atarangiri nge na ikia haria kakire-ini ka bill cup ni reke gikwire kindu asa ni ngwire tiriri hakwa ni ndige muhiki ndangihurira thimu anjire tiriri horo igatutura hindu yuke tugithie gugurire nyama kiu ni kigo kiuru muno igithie guthi niki
atiga tutura ukagugurire nyama muhikini no njire njenga we no kare ndangijira ukatwigirithia no njire no ni kare ndangijira ati ni ati nikiorega gwika ati ndigira torere ndiramukuithie murigore utare wake nini ni njagirwo gwika ate ukua murigore wake we mbeca uguo ugire horo igi airitu kuruta na marute wira meteithia o enyewe nigetha korotirire ati tikira kindu aragwetia we mwenyewe ni kuhota kwigurira gakukega ni kuhota gwithondeka njure ni kuhota gwika tumaundu tu no ti mbeca cia guteithia boyfriend yake kana muthuri wake anyway maybe orocio he bishop wajirire atiriri tiwega gutukuithia nyoni murigo wa muti nyoni cikaraga muti-ini muti tigwo wikaraga nyoni-ini so I think I agree ado mathie na pace yao na makorwo comfortable ukorwo comfortable na muturire waku uria hari uri tondu hatire mundu wigireirwo ihiga na uria gukiaga tiguo gutukaga na gukorwo nduri umuthe tikuga rucio ndukage so I think we are just saying the same thing mundu akue murigo ria angihota na mugitwarane kuringana na uria how you agree tondu ni kwenda na mwendaine ti baro mwena ti bara mwenayo so I think it makes sense kare tukirikia na muno keriria ona airetu aya o meciria maonona kare tukagugoka kenda meciria different yararigwo ujita uguragire hingo ciothe niki kanita angekugurira umuthi ukimariria nokio koheri kuri eroreri rucine ruru okay gwira hiki atiriri muririkane inywe ni inywe ngingo mwitikire muthuri akorwo e mutwe so mwi relationship ini ona ko ni kwambiriria kaya ko wi muhiku nyenyekea wewe ni shingo nyenyekea wike maundu maria magukonie tigana maya mangi na ni go emphasize muno uhoro wa gitio na ugai how twanyita hau twi sawa na mugikora na Valentine's njega asante hemonake kwirehete nginya studio itagwo Wesley riria aiguire ati nduri na mundu no asoka ahura about turn nene muno riria augire ati we ukwenda soft life ahura about turn na aiguire ati we no riri haga ciothe no soft life ne tentative uria tukuiguana ndigo gutungumania ningi muno uria tukuiguana anyway ni kanda njega ni mojeru ucio na ndangenda kurihirwo ni kanda njega muno no mukwaraniria muki muthuri tukirikia ni guga atiriri guga kigo kimwe tu na rwebo na kigo kimwe juge ati andu mendane turungaine wendo hutie karombo kani to ni John Ndungu ngoro njega orowe tio mundu muthaka ungiambia gucaria mothio wethe muthaka we ena uthio munyoroku utari thundo na ngoro thaka niwe tumaga mundu athakare atari muthaka ngoro thaka ni ngoro horeri Ngai nenda ngoro thaka Ngai nenda ngoro thaka mundu rume agetha mutumia ethaga uria muthaka agetha muthaka karora nguo na ngine magagirira na uthaka manduri nguo-ini uthaka ukoragwo ngoro na ngoro thaka niwe tumaga mundu athakare atari muthaka ngoro thaka ni ngoro horeri Ngai nenda ngoro thaka oigaga mundu rume wibia ni muthako ne mututi mundu rume gwakaya ngorova ucio ni mundu na ndikerwo na ringi mundu ni kuiyaga ngoro thaka ni Ngai na ngoro thaka niwe tumaga mundu athakare atari muthaka ngoro thaka ni ngoro horeri Ngai nenda ngoro thaka beautiful katho nyingi muno Ngai niendete ngoro thaka you know kiria ke thiini waku eke korwo gikindu kiega rekere gikorwo gikindu gia ku edify kana ukiuga ati out of the abundance of the heart the mouth speaketh kugo kiria ukwaria aiko we thiini waku kuyuire munju ucio niguo kuruta akorwo thiini waku kuyuire mai mega mai mahoreru macio ni mo kuruta akorwo thiini waku kwina ngoro thaka
uthako cio uronekaga nginya uhana atia kana atia. Asante sana. Ngatho nyingi muno muno muno. Tukwaria na Joan ni ndakwa ni ndoni ukirita ira mwega muno kuingira kuria mashinani gucaria raw talent. Tukwaria na Joan tuone uria tungika. Ngatho nyingi muno muno. Happy Valentine's to all of you. Mugie na mahinda mega. Na no tugucaria muthenya ungi tuke nyingi tuikare haha the round table. Tuke tutere tange. Gukuru muona ithi no direct tuharaganagia maundu mothe a metha tukamariri he karwimbo winire wauga karia ka wangeci he ndu gwetire wangeci ni tuirio twega ate ukabongia hikirie wangeci haina kimungu kiu ringi tuthikiririe wahenirie tinde waku wa maisha ngoro yakwa gikunengera yothe miaka 10 nduraga ngwetereire yohe wathi Nairobi ni ugacenjia yokeria mbe teho ndakuguriire tondu visa ni wagikirie kioro ndarikia kuo na muthuri Nairobi na ngimenya agwitaga tuirio twega na gakena akenjita tuirio twega ungianjirite kariwe na muthuri ndingiatindi Jose ngigubuata ingiahingitie wangecione muhinju ndimuture ahane tuirio tawe ndimuture ahane tuirio twega njokeria mbe theo ndakuguriire tondu visa ni wagikirie kioro ndarikia kuo na muthuri Nairobi na ngimenya agwitaga tuirio twega Asante sana ngatho nyingi muno uri haria oyakiwe kanitha witu we haria eni utana kinya Kabete police station area yo ya Uthiru so agikorwa uratwirorera we area yo pia uko karibu sana munitembelee hapo kwa church ni moigwa uhoro wa wendo ni urenda tucokie rwe mukaro tucoke kuria thiine wa nyumba ya Ngai na ni join tukurarima karibuni sana umuthi mwina any special show hado Friday ni gude na show hale Kikuyu Gardens okay na ne tra celebrate 40 years ya Kigia wa Esther hale Ashaki Gardens ya Ruiru very nice umuge okay very nice tukenera muthuri ucio ni tondu niwe wambiriirie kurekodi nyimbo cia mugithi koguo iyo iria nyimbo iria twinaga cia mugithi ciumanite kuma na gwikigia wa Esther nijwe andu matimwe na njire no niwe wambiriirie kurekodi ya Salim kuria koguo uhoro wa face iyo ya mugithi niwe wekiriete tugakorwo tukimucelebrate haria Ashaki Saturday na yuko asante we na show ya kwa gukorwo riko gwakwa ngiruga ngoku asante sana ni ngatho nyingi muno kumanagia na haha tukauga mutindie thayo mungirori magukumia nake Jehova Ngai amurathime kaitu muririkanie ati mugenda Valentine njega na maundu mothe mugwika uririkane Ngai mbere kirikano kiugaga ati in the beginning God in the beginning God kugu maundu maria mothe gukorwo gika kani kuingira kihiko-ini kani kuingira relationship-ini kani kuingira haria hothe ukuingira in the beginning God uririkane Ngai ndagituika omega haria atari alpha kugu no nginagia wanjaniririe nake niguo muririkaniria nake kumanagia na haha ndimutware he kwe wangeci no ti wangeci urio koinirwa Kadosha mwanya Mike, happy Valentine's Mike happy Valentine's to you too. Mwina dereti njega hau muno makoro mukiuga ati ngoro no nginya ikorwo itheru no ngikorwo wina muthaka atia ukorwo nduri na ngoro theru ndungikorwo uri muthaka uria kwagiriire. Asante. Thengi muno ndirenda tuthie matura-ini tukorwo tukimenya uria maundu maikaire ndirenda twanjirie na county ya Kirinyaga kuria thirikari ya county ya Kirinyaga ni gukorwo igitabania giikaro kia mwanya na andu aria mari na mawathe county neno kuria magukorwo makiamukira urigiti ngurani oro hamwe na kwandikithio weru tunyitane na mwandikiti wa mohoro Boni wa Thuku uria we uri mwena ucio wa Kirinyaga Boni ungikorwo ni uratomukira na njira igwete hihi igongona riu ni rianjiriirie Ningatho wangecio togu akirikia gutariria ni ma thirikari ya county ya Kirinyaga umuthe ni gukorwo na giikaro kia mwanya na andu aria makoragwo na mawathe nigetha makorwo makimatariria maundu maria magire gukorwo makiguneka na mo thirikari-ini no kana thirikari ya county
tondu ni ihotorete kauga ati no maguthi na mbere uko magithie na mbere na gucugurikira andu aya kuona ati kaida kaige ti andu matiko makiririkanwo thirikari ya Governor wa iguru yugete ati no igukorwo ikimandikithia othe muthenya wa muthi imahe urigiti na icoke ko ikimatariria maundu maria maiko makigunika namo reke tunyitanire na waziri atwire niki mehariirie gwika muthenya wa muthi nigetha tukorwo tukimenya uria maundu makorwo magithi na mbere waziri twanjie na ritwa no twire muthenya wa muthi niki mureka okay ni wega hamaritwa ni Millicent Nyawira Ngari na ni waziri wa gender youth in Kirinyaga County. Na riu umuthi nitukire toria mui ni muthenya wa Valentine, muthenya wa wendo. Na bana witu aratwira agienda kuonia wendo andu aria mena mawathe. Na nikio twi guku umuthi nigetha tuma celebrate na tuma appreciate tondu ni amwe aitu in the society. Riu twina mibango na maundu aria tubangite wa Kirinyaga na tugakuhoya muhera ni undu wa mbica iyo itauma njega muno tucoke guku Nairobi kuria mahoya makuhoera bururi ni marathie na mbere kiharo-ini kia Nyayo Stadium guku Nairobi. President William Ruto munini wake Rigathi Gachagua ni matanyitwo gwikinya mahoya-ini ma umuthi maria ni makuhoera bururi uria ugumirwo ni mathina matiganite ta wagi wa mbura na ng'aragu ngui no haguku wa ugitiri icio nicio iretete maundu maingi na magukorwo makihoera maundu ta macio tunyitanire na mwandiki witwa mohoro wa weru wa Nyambura uria wekinyetie mwena ucio wa weru ungikorwo ni uratomukira na njira igwete hihi igongona riri ria mahoya ni rianjiriirie nirakomukira na njira igwete wa Geci mahoya ni mambiriirie kahinda-ini gaka turaingira ikereka-ini ria gatano ria mahoya ni turikitie kuhoera mbura tukahoera utongoria wa guku bururi-ini kahinda-ini gaka kiria kirahoerwo ni andu aria othe makoretwo makigerera wagi wa kihoto kana ihoto ciao cikagararwo na mahoya maya toguo woiga maratongorio ni mutumia wa President Rachel Ruto, mutumia wa munini wa President Dorcas wa Rigathi, President na munini wake matire marakinya no kwirigirirwo ati hinda oriothe ni megukorwo magikinya tondu kwirikanite gugikinya thaa 5 ni megukorwo mehaha no mahoya no marathie na mbere. Amwe atungatiri aria ndirona kahinda-ini gaka magitongoria mutaratara mugima ni muthikabu wa kanitha wa Deliverance Mark Kariuki, muthikabu wa kanitha wa Assemblies Arthur Gitonga, muthikabu wa Maximum Miracles Pius Moiro, mutungatiri wa Ngonjiri ndiramwona haria na amwe atongoria aria megiikaro-ini giki. Governor wa county ya Nairobi Johnson Sakaja ni agwikinyitio na gutuika ni acokire kumagara no ni ndirona munini wake ari hare ni ndirona muikariri gitu wa commission ya gutheria rũĩ rwa Nairobi Ferdinand White to onake ari guku na atongoria aikiro itiganite othe makinyitanira kuga ati maratabania mahoya magucokia mukaro bururi amuno makiria kuthaithanirira kuri mwene Nyaga nigetha mibango ĩrĩa yothe yarĩirwo ikorwo ĩrĩ ya gukinyanira. No wa muthingi maroiga ati thutha wa mahoya maya kiria gigukorwo kiri gia bata ni makinya maria megutacukio ni andu aria othe me utongoria-ini magutigirira ati ni matacukithia bururi na mbere tondu kuhoya kwĩwika ti kuiganu no nginya mahoya makorwo no nginya witikio ukorwo ukirumaniririo ni ciiko. No tuguthi na mbere na kwambika campaign tuguku na njira igwete gutigirira ati mwiroreri wa Inoro TV ndanahitukwo ni maria megukorwo makiumira kahinda-ini gaka kuma kiharo-ini kia Nyayo. Waweru wa Nyambura ni gukorwo agiturehera maingi maria megukorwo magithii na mbere kuria Nyayo Stadium tugithii na mbere na mohoro maitu hau niho tugutirihira mohoro gwa ithaa riri no ningi tucemanie ciehanda thaa 7 gikurehera maya na mangi maingi ritwa riakwa ni Wangeci wa Muriuki thii na mbere na kwirorera tabarira cia iNooroTV.